President William Ruto akiingira thiko yake gĩcigo-inĩ kĩa Luo Nyanza. Umuthi ambire hema kaunti-inĩ ya Homa Bay na ciranĩro kĩhĩri. Ruto onekete kwĩyarĩra kĩũteti gĩcigo-inĩ kĩrĩa kĩama kĩa ODM rungu rwa Raila Odinga gĩthamakaga na njĩra nene, akiuga nĩ anyitire Raila Odinga mbaru mwaka wa 2007 gĩthurano-inĩ kĩrĩa mahotirwo nĩ President Kibaki, na rĩu arenda ndũgũ ĩno ĩthiĩ ona mbere. Tumekubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aka Baba Tinga mwenyewe ya kwamba hakuna haja tena ya siasa ya mgawanyiko, siasa ya mirengo, siasa ya ukabila. Tuwachane nayo, tuungane, tuunganishe Wakenya wote. Akiaria gĩcigo-inĩ kĩa Rusinga Island, Ruto arauga nĩ araheire amebana kĩama kĩa ODM mweke ndundu-inĩ ya maminista, na igũrũ wa ũguo arambĩka kambĩini ya Raila kwerekera Addis ta mũikarĩri gĩtĩ wa AUC, ĩndĩ arauga rĩu no nginyagia Raila acokie guoko. Mimi na baba si tumetoka safari ya mbali, ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, si siku ile tulifanya kazi pamoja mpaka tukapata hiyo kiti ya prime minister? Si saa hizi kwa mapenzi ya Mungu sisi tumekutana tena? Mimi nauliza nyinyi, kama tulifanya pamoja pale mbeleni, tukifanya pamoja saa hii iko makosa? Iko makosa? Mnasema tuendelee? Unajua mimi sikuwa nimejua siri ya kukaa na nyinyi. Sasa nimejua siri ya kukaa na nyinyi ni sisi kuwa watu ya baba. Sasa tuko pamoja. Tuko pamoja watu ya Homa Bay. President agĩtindĩka ndama ciake cia kĩũteti gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Atongoria matiganĩte kuma ODM nĩ matũgĩirie wamũrani wa Aruna ndundu-inĩ ya maminista, makiuga rĩu thirikari ĩ hakuhĩ nao, gũkũ nake mũnini wa President Rigathi Gachagua akiuga nĩ aranyita mbaru kũnyitithanio kwa Akenya othe thengia ya mĩrũgamo na ciama cia kĩũteti. Your Excellency, you have done us very well. We thank you for appointing Mbadi. Jothurwa, we thank Your Excellency for appointing Mbadi. Not only the first Luo, but the first Soba, since the earth began to become the 5 minutes. No na gũkĩrĩ ũguo mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ Kimani Ichung'wa, na ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo magĩtetia ũteti wa mũnini wa President Kĩrĩma-inĩ, nĩ augĩte bũrũri ndũbatiĩ gũcoka ũteti-inĩ wa icigo, akiuga kamĩtĩ ya ũrũmwe ĩrĩa yombĩtwo thutha wa nganja cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 nĩ yaninire ũteti wa mũthemba ũyũ. Just as a mountain is part of Kenya, Luo Nyanza is part and parcel of Kenya, just like the coast and the northern Kenya is part and parcel of Kenya. And never again, Your Excellency, shall we allow leaders for their own selfish and sectarian interests, Your Excellency, to divide our people on the basis of where they come from. Unajua Kenya is a very interesting place. Saa hii tuko katika kipindi ya kupenda milima. Na umeona hapa iko milima mingi sana. Nataka kudonate milima 3 kwa Deputy President apende, ili awe akirudi hapa pia aishi na sisi kwa hizi milima. Sisi tumekuja hapa na kiongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Kenya, kwa mambo ya maendeleo. Kwa sababu juzi tumemaliza mambo ya siasa. Tumesema sasa sisi zote tuungane, tupange mambo ya maendeleo. Mambo ya siasa rais amepanga, tumemaliza. Ihinda-inĩ o rĩu minista wa kĩgĩna John Mbadi nĩ augĩte ũtonga wa bũrũri nĩ ũkũrirũka ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe, rĩrĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya gĩthiĩte ona mbere gũkaya ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Handũ-inĩ ha Kameme FM, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.